Wagi kana ũnyihu wa indo cia kwĩgitĩra marĩ mawĩra-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mandagĩtarĩ o ũndũ ũmwe na atungati a arwaru makoretwo magĩteta nĩguo. No rũhonge rwa thirikari rwa kũheana ndawa na indo cia ũrigitani KEMSA rũgĩcokia ciũria ciĩgiĩ ungumania mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ya Senate, maugĩte marĩ na indo 115,000 iria cingĩhũthĩka nĩ aruti a wĩra aya, no matirĩ na rũtha rwa gũciendia, ona thengia ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kuga nĩ ahĩtũkĩtie maciendie. Gĩikaro gĩkĩ kĩhanĩkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũthiĩte na mbere kũrekereria riboti cia arwaru arĩa meyongereire gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mũrimũ wa COVID-19. Riboti ya rĩu yugĩte arwaru erũ nĩ 199, mũigana wa arwaru wothe ũkĩhinga 88,579 andũ 485 nĩ mahonete, arĩa othe mahonete maturanĩirwo arĩ 69,414. Ona gũkĩrĩ ũguo andũ 5 nĩ makuĩte, mũigana wa ikuũ rĩu ũrĩ 1,531. Rĩrĩ twerekeire ihinda rĩa thigũkũ na andũ makambia gũthamĩra icagi-inĩ na angĩ gũcoka mataũni-inĩ, mararirikanio gũthingata mawatho ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.